Waithaka Jane nĩ ararĩ na performance ya mũgithi kũrĩa kĩrabu-inĩ gĩa The Sen Lodge mwena wa Narok, na aragĩka performance yake ota mũtugo, na mafans ake marakĩyumĩria kwa wĩingĩ, ota ũrĩa mũrona video-inĩ ĩyo, mafans ake nĩ makenete mũno nĩ performance yake, na arakĩmakenia mũno, na rĩu kwĩ arĩa maragĩũkire gũkũ comment section, ta The Rich Girl augĩte Narok was a vibe, come again Waithaka. Nake Sam Vez augĩte ilikuwa moto sana, we love you Karaiko, come again in Narok. Nĩ arakĩonania ũrĩa akenetie mafans ake, tondũ kũringana na ũrĩa magĩkomentĩte gũkũ nĩ mawoni mao, nĩ marakĩoneka nĩ marakenire mũno nĩ performance ĩyo.